Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV. Nitwakorwo twini rwega muno ni kwaya yo ya Taifa Sacco na matithiete ni megucoka na matwinire nyimbo ingi nyingi. Nyimbo icio thako ugu na njega cia kugoca na gucokeria Ngai witu ngatho. Ni ndona mundu wakenio muno niyo na ni mundu gwitwo Mihari wa Zima nginya aigua te kuhonoka. Mihari wa Zima ni akena muno. Urauga na maguthondekera muthenya makinyire oro hau na Ngai amarathime. Njoroge iyo kwaya ni aturathima kiroko. Uyu ni Njoroge wa Tuktuk kuma Kiandutu kuria mwena wa Thika. Undu mwena angi aige aria matuma ndumiriri cia kuga ni makenio ni Taifa Sacco. Reke riu twingire nderetini na tukwaria ndeto cia Kirinyaga County. Ndirega kwaria ndeto cia Kirinyaga na nejo Kirinyaga ni mutwendete muno ku Inooro mwiragira igana kwa igana. Thengiu muno andu a Kirinyaga. Maundu makwa njiragai na SMS 22488. Kama waka ngethe no wankwaria ndeto cia Kirinyaga yaika. Acha ni ndingicitheria mutekundeithiriria na ciuria undumwe na mawoni. Oho ningi itari na umwe wa atongoria a guthurwo thiini wa county ya Kirinyaga na niwe majority leader thiini wa bunge ya county ya Kirinyaga, Mheshimiwa Kamau Murango. Majority leader wa county akoragwo ta majority leader wa bunge nene ya bururi na Kamau wa Murango ni etikirite gukinyoro guku ndikana okire na F.N.T.E kana okire na Kukena ni cio ngari iria cithiaga na ciumaga Kirinyaga akire guku ni gatha twarie maundu ma county ya Kirinyaga. Garana wakirwo atia? Njagirite muno. Uri uko kuma rira wiriga guku? Turokutha Kirinyaga na no turakithie na mbere no turatwarithio thiwa na mbere wega niguo ona korwo gukirona tu siasa hapa na pale. Uteti ndwagaga tondu riri uteti ni uturo no muthuri umwe wari mutongoria bururi augire uteti muru maisha moru niguo mwathaka siasa njega mwikare wega one na siasa ni koragwo na irumi na ni koragwo rimwe ro njega no kwiragwo sama wocuru ni kuininia mbakuri niguo koguo no turakithie na mbere unapambana kabisa. Andu no maratarwo kwanyu gwito census no irathi na mbere ona korwo ni njui corona matura matakinyitwo na no ndiragicokeria andu a Kirinyaga ngatho na muno muno ikari akirugwe ward ni undu nginya wa kwiyumiria ni ketha makoma gitaru tondu ni maramenya tutonga wa bururi utigayagirwo miti ugayagirwo andu guku batagukorwo andu magitaru niguo Kirinyaga kwindi kurahorerete gwakona rira riega muno wira ugakorwo ukiruteka riu ningi rimwe kuracenjia turanjia kwigwa nditimurano na ngucanio cianyu atongoria niki kiraria kiria kingi reke njuge ona nditimurano no ikuo ti atongoria othe Kirinyaga ni MCA no gu kindu gitagwo history tondu twathurwo thiini wa mbunge ni kuthuragwo majority leader, deputy speaker ona andu angi na kuma bingwe ni twari na mwabo wari mwanya wandu wari wandu 10 na thutha wa kuthurana twarikia ni uracokire ureumiria ringi tondu ndui rimwe andu matiriganagirwo na koguo bau ni muthina umite no ngenda kuga atiriri thiini wa MCA 33 mwabo uria ubo una andu 10 na andu 3 ni independent koguo andu a Jubilee no andu 7 koguo mbunge tithararite tondu kwiragwo atiriri ndui ngi ona mwana angithugumira kiarati gugitema gitinagio koguo no turageria kwetha kibonia thina ni kihaso atagaria gututariria tondu we niwe mutongoria wa andu aya mugwanja ri marenda guthie njira ciao niki ni kwari na ambition na ko mundu etagigite kia majority leader bingo yo na agikigia kura iria geire ari na kura ithatu no andu acio ni macokete makoyo ni muburi biathara magatwaro Mombatha ni undu thiini wa siasa mundu ni akoragwo na interest ni macoka ni makoretwo thuranite ku majority leader tukithura nginya speaker na giko ndakithura majority leader na andu aria mathurire ingi ona nguga ko ndi majority leader mari atumia tondu atumia 13 ni mathurire majority leader gwakinya kuitiga go chairman thiini wa county assembly andu acio magairwo ite icio committee matiari ku na ni kwari no ndo wari kaniro ati atumia acio kwa thime akairi tondu ni a Jubilee na ni kiama ikoge kiathana ona magire nkorwo makirorwo riu ona thari turakinya bau mwabo urio kiambiria micemanio utuku itongoretio ni mubiathara omwe riu ungi ngurani makiuga ni marenda kuruta majority leader na ni marenda kuruta speaker riu ngikorwo na kugeria kumanyitirira ni gukurema tondu ngiagira mundu gitio kana ona ungithatha ya muruthi nderu kuo gucunaga no ukurume kugo kiambiria nditimurano yaribo riria tondu mari chairman magikorwo nginya ni maragira nginya atumia aria mari kugitio ni mo mathuraga na ngwenda kama gwaka ngethe kuga thiini wa kamite cia mbunge guti mutumia abeirwo na gitina thani
siasa ni wiyariririe siasa ni utikanire ke thobote kuthurwo thiini wa committee ona chairman wa munanda te ku and appoint ni ku athuragwo kogwa ikorwo no uge muthure na nware miro ni gu convince and a committee kenda makuthurio chairman guti mundu agirirwo ni gukorwo kiririra na ningi andu aya no nyende kuthuria ritwa riakwa gutinda ndikiro Kamau wa Murango mundu umwe ti mbogo ni thoni ikutondo andu matirenda kuga atiriri ni twagite kuthurwo ni atumia thiini wa committee na ni twageirwo gukorwo tondo committee icio ni gucikirio kura gwikorwo gutiari na confidence na machiaria mari ku makiruto riu magicoka riu magikithia igoti-ini riu tuona cira igoti-ini koguo ndingienda kuga atiriri ni siasa cia kwiyenda ira tureta thiini wa county ya Kirinyaga na ngenda kuga atiriri ona ni ndi mwana siasa na kwiragwo na mwanange kunja ngundi aringa gota mundu mugima koguo aikorwo ni ndimu na ni mambiriria ri ndi ari njikare andu atumia na andu asingi bothe manjumbiri magicokanira tukiwa tutengigio ni andu 10 na mugwanja nimo makiama kia Jubilee koguo committee icio kibunjo mbana selection committee ni nithuraga andu aria megwikarira committee ngithura committee na gutina mundu atena committee inya uria SRC yagirirwo ni yugite koguo no akorwo ena sitting inya kuringana na watho cia bunjo wira wakwa ni kuthura andu aria megwikara committee icio macoke mathure vice chairman na vice chairman ugo committee fuje ni cia bunjiro ni mbunge kuringana na watho committee 12 iru ige ukikithiurukanio na ndu ni undu ona tariu budget committee uria ari muikaririkite ni arisainite koguo ni kwari na gitumi gia guciebunja riu cia bunjwo cia thondekwo weru ni magirio ni guka gwetite amwe ni magirio gwetite magicindwo aciangi mateokire koguo atumia teite mabeirwo ni kumabotire kwibotanirite ciao na thiini wa history ni tukona nginya atumia matongoragia Germany twanjara mako Theresa May ni akoretwo UK kwani na Margaret Thatcher ona Bimbiri ni kwani na kina Mariam na kina Rendia Filipi riu atumia makirinyaga ni mabeo gitio no nonge sindwo ni mutumia etikira tiga kwamberia riu kamete cia bunjo cia thondekwo ingiri aria mari kamete ni cia rumeri nio mararehe pressure eno na ndaigua kiuga ti andu aingi ni andu 10 na mugwanja nimo makiama no umwe ni ari kuo kuri umwe ngwiziria mutongoria wao ni ari kuna ke athomagira umwe agicoka ngakingatwo mena mutongoria ta ucio na ni wire mwe kwiragwo ungithoma Matthew 12 kama rigabuatithiri kuugaga atiriri ngome ngiuma thiini wa mundu ithiaga weri-ini kuria kumukuthi kurura iyo rura yaga igeciria atiriri kenjoke muci uria riu muci tutugaga ni riu muci ucio na thayo ko mundu uria umire igakora kundu kuu ni kwatheririo ni Ngai kundu kuu ni kwathondekirwo ikoya ngome ingi mugwanja agoke mundu muru gukira uria akoragwo mbere ngenda kuga atiriri reke twitikagire twabotwo na thiini wa Kirinyaga na tegwite ande MC urathuri na kura nyingi muno 14,000 na magana na ngibeo gite kia majority rindo na ni kunde yariririe kwa andu aria ma supportaga ndirate ona umwe na uria ikorwo rite umwe kaneriri ngwicirio na kene arona ni muru tondu ndingibota gugu support aikorwo ndure support ndinde kwa imaguru naguo eni ndinde kwa imaguru na njigua imatu niguo aya koguo wageria kumatindika marema muthenya urakinya wa kweherio ni ndetire atumia cio mothe ngimera ni undu wa tukiamba kamiti na ndirakwira matiari kuma ari Mombatha matwaritwo na makinengero mundu 50,000 aria matigirwo makirutira wira wa Njiguri wena wira woguo ati ni matwarirwo Mombatha ona guti watoi no mundu akiheo mbeca ona umwe ni arire na kireka kuthii na ndi kumugweta akiona bandu bau tabatebeka koguo ite manengerirwo matekuo ona nikaba uguo manengerirwo ite mateku irathie mekuo na ningi giti mundu ni kwarwanagirira ndungijira kama waka mngethe thiini wa kamiti yaku ya andu kenda ni wenda gutuika chairman utangigitongoria andu kia binya na ningi andu kenda mirando 10 matari mathukie mbunge ona Jesu akwirire kirindi tikirindi akwirire Jesu mundu umwe waruta go igongona gukenia ringi koguo aria macindirwo aria ma kamiti iria mabeirwo ni magiro ni kuthima rugame no magikorwo mathina oboti uriku marakithii gotini na ithuo ni ithu tugarakithii gotini thegio mutongoria Kamau wa Murango majority leader wa county ya Kirinyaga heno ndu wiga ati kiria kirathukia Kirinyaga ni siasa cia kwiyenda muno ni iriko ici ni tatia tariu ugakorwo ni urenda gwika maundu thiini wa assembly ni bitukagia budget na ni ikaga kindu gitaga oversight yes na mundu uria koretwo akithukia mbunge ni mundu we thirikari-ini ya county ninje thikari ngoro ngiuga uguo no ugakorwo tondu ni urenda agenda cia kwibituke thiini wa mbunge ukathii ugakora MC aria ungigura ni ndamakorire memo kawo mwetha Isaac Walton ni ukwionera kama uga kangethe
te kwirwo MCA makigurwo meko meno ria mari nake na njugaga ona omwe MCA wa Mwea akoragwo agicriticize muno na akoragwo akirwa maundu ria marathi wega ona akeni aribo na nikio njugaga ungikona ngite ciambiria kurianira na nyagu ena kathina aikoroka mau wa murango no thina assembly ri Wanjiku wa Kirinyaga ni akurutirwo wira na gutiri undu uri bituka kuua ngungo itho ria aramabangania kumabanga kana ni agũikara wega ni ati ndina mwingi wa Kirinyaga na ndina MCA ria maingi thiini wa mbuga siasa cia kwiyenda nicio ciurite county ya Kirinyaga Governor aroiga atia governor emwe no riku reke njuge ni governor tukoretwo kirutithania nake wira wega muno na nduga governor wa iguru na ngwiciria korwo ku mundu atakoragwo na maundu kai governor Kirinyaga governor ti umwe wa iguru nduga governor ni county government tondu ningugite kuri mundu yakoretwo akenda kuthugia county government ya Kirinyaga nikio nduga governor ni ndio tethina nake na governor ngoro ndi mundu mwa musapotaga tondu ni nda thuyo ni andu akirugwe amanjiririo undu umwe tukwenda thoko umuthi ni irakwo ndirenda thibitari ni irakwo kibaro ni kirakwo thibitari cia Kiandieri ni gwakwo na maundu mangi ni ndugire ngurumirira acio tondu ni gutira ndingitiga ng'ombe iraka mongarumirira mori koguo na ndingigeria kuruto bau ni ndiraregire bandu bariku tondu muico woboro andu akirugwe makanjuri ni wira ndarutiirwo undu wa keri ni ndacokire ngiuga atiriri ndathuro majority leader ningoria kureta MCA bamwe na ngabana ni atukurubanagia muno wa maundu magekwo tari no njuge twambaririo uguo ni arokitite mbia MCA ugekeria kugurirwo haikorwo andu makumendaga mbuku ukithio ukiuga urenda kumagurira mbuku eka kindu gitwa participation ari angi makigura ngari cia kuthondeka barabara ari angi makigura giria magurire ari angi magurire matangi ma mai kwoguo ngabana ni akoretwo agituthikiriria ndigiwa ndaratuthikiriria na mundu aikorwo akiuga ndarathikiririo ri maragio guo tuko na kiroko ni muthenya no maikira message ati kama wa murango ndugitiga ng'ombe raka urumirire mori yasa cio ni ciugo directio ndocio aya no wagweta horo wa thibitari uyu wakirugwa ugitwira na thina na uragwa ati thibitari ni murarora hau atia ndukona ta bicio atari theru biu mathina ma kindu gitagwo administration ni makoragwo thiini wa county nongerora thibitari ya Kiruguya ni kwari na mathina ndikurega no ni kuingiririo siasa oringi tondu andu Kirinyaga tukathina tondu ithuĩ tuthuragwo turutire andu wira tani ni thiri ndirari bandu ma Kiruguya kira mathurire ndiramarutira wira ni undu wa 2022 ni thiri ndirariba no twathurwo day one Kirinyaga andu macoka siasa ini cia 2022 thibitari yo ni yari na siasa nyingi muno ciari kuo ona gukuna mathina ni kwari na siasa cingiritio kundu ku umuthi no njuge atiriri maundu no marathi magirite na no mukuthi ona makiakiraga thibitari yo ni irakwo ni kethe tuike level 5 ndio tubote gutiritira nginya cancer na maundu mangi thiini wa thibitari yo na rubio rwana te bandu tiaga igesa kamau koguo aikorwo mutongoria wothe wanathuro gutie watabitagia bandu koguo ni ithuĩ no tubitagia ona ngaba no nakiri mundu no abitie bandu no muico-ini kiria kibata muno ri ni uria areciria uboro wa Wanjiku wake aya hena mundu mwana ni ndagitari kuria Sagana ndikumwonera ritwa riake no ni ndagitari niguo aranjira hana SMS aranjira ati thina wa thibitari no gima wa mwiri kaunti ya Kirinyaga ni ati mbeca itirahuthuka uria ciagirire cio gima wa mwiri agacoka akoiga ati undu ucio wetwo tari undu wa family horo wa gima wa mwiri Kirinyaga no iguita maundu ta macio leke njuge go kamiti ikaga oversight ya health thiini wa mbunge nena chairman wayo koguo maundu maingi makoni tungiuga kwa ta family ndiramenya exactly uria kurathi na mbere no nyende twaragie undu uria tuna managuo aikorwo kuna thina thiini wa thibitari ithuĩ tubana ta mbunge ni twayaga mawoni na nginya ona ndagĩtarĩ bingo aria magomete ni mokĩte thiini wa mbunge no wega makareta kuni ketha makarona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu taru ndĩngĩrio studio kaundu ta kau na ndimenyete na Kirinyaga ni nene no nĩ mo nĩ gũcokia haya arauga atiriri nĩ ta kwĩna andu aria governor endagĩrĩra makorwo marĩ rũhonge-inĩ rũrũ ũgima wa mwĩrĩ rwa Kirinyaga na makĩagwo mbeca gũkĩra arĩa angĩ ũgima wa mwĩrĩ mũheaga mbia ta cigana Kirinyaga kana ukoragwo namba cigana hari maundu manyu kiria ukoragwo namba imwe uria arokita kwa makiria bilioni imwe na ngenda kuga atiriri mathina ma thibitari ta Kiruguya ni makoretwo mekuo ndawa gukorwo ikiura rimwe andu mathi kuthondekwo makero mathie pharmacy iria inja na wira ucio guothe no rutagwo ni aria me thiini tondu ngabana ndakithondekanaga koguo no njuge atiriri uri we indo cia muingi na kana mbia ndawa iguritwo
kana gukorwo ringi ndagitari ni aramenya yaga murwaru no athondekerwo thibitari na ringi akimwire athie nja akathimo acio ni maundu amwe magirwo ni kurorwo na ngwiciria thirikari ya Kirinyaga ina kendo kiretwo ni marageria gwika kendo gitagwo automation ya system iyo kuma rira ndawa cingira nginya riri ruma na uria waciuria na ni cigana itikarite tondu no nginya tungigitira mbeca cia mwingi ndengiwa turakinya bau tondu uyu ni mwaka wa keri no ni njui ni tugukinya bau ibinda ritekunene ndera tuhumuke no urenda kuga majority ati thini wa thibitari andu ni mandu mandikitwo ni county government no makorwo makihuthirwo ni mundu wija guthukia maundu ma thibitari ko maundu eri nduga thibitari rira kwari na thina ni kwari na siasa thiini no kuna maundu o muthenya kurutarira mundu kuthia kathie ni murwaru akandikirwo ndawa na kuni ithimiirendeka ugacokaga ugakoraga atiriri despite go thibitari ni rabeo indo nyingi ri netingitonga mundu binafsi ndangitonga ukira thibitari ati mundu ni akuthibitari ero thio kathie ugeri ithimi fulani nja ya thibitari na maundu acio mekikaga tukimenyaga kuna turona boti tune gutuma thibitari koguo ona kuna thina mathina aria matathini wa county government ona mwandagitari na ruti mawira mathibitari no ngima komena uigiririki tondu ona ngikiuga ona kono tukiuge ni ngavana kana ona mutongoria ona mwendangi bota kurora ndagitari kana nurse o muthenya korwo bau ni amoikaritie niketha tunyitanire tu bamwe tubote kwambararia uthiwa na mbere wa ugima mwiri wa thibitari cia Kirinyaga aya kuda tumae tuhomuke hanini tugacokereria ni ngorora ciuria cianyu ni dione nyingi undu mwana mawoni maria mutumite twina majority leader wa county ya Kirinyaga tagwo Kamau wa Murango na athuritwo ward ya Kirgoya na ni mora mathurirwo na kureria nyingi thini wa county ya Kirinyaga turacokereria riu